Ni aikari ya wadi ya Roll County ni ya Elgeyo Marakwet aria mokite hamwe gucaka gikuo gia Titus Kandie uria ni ndagitari wa Arabu thibitari ni wa Kapchemuta. Kandie oragirwo ni aici a mahiũ aria mamutharikire akirithia mbũri itũra-inĩ riao thutha aria mikoreo yacokire gwithara na mbũri icio. Kama familia tunasikia uchungu kweli kweli. Sababu ni kijana amejitafutia, ni kijana amekuwa kasi yake. Kwanza amekuwa kasi hapo Kapchemuta dispensary, sio mtu mwenye amekuwa ati akichunga mbuzi ama akifanya nini. So hii mambo ya bandits along Keriofale kulingana na yale yametendeka sio mambo ya kawaida tena. Ihinda-inĩ rĩu kũrerikana oho mikoreo ni yatharĩkĩire na kũraga mũtumia ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ta mũtungati wa arwaru gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya irathĩro. As health fraternity, we are saddened this afternoon that we have lost 2 of our health workers who work in the Kerio Valley. Lab tech who works in Kapchemuta, and another nurse aide or assistant nurse who works at Endo Mission Hospital in Kerio Valley. Tunapopokea kijana mmoja ambaye tumepoteza kutoka Ror, tunapata habari kuwa tumepoteza pia mama kutoka Endo Ward ambaye ni nurse alikuwa anahudumia kina mama. Sijui ni nani atashughulikia kina mama. Tumechoka. Komanda wa borithi wa Marakwet irathĩro agĩkĩra ũhoro mũkonde ni amenereirie tharĩkĩra ici akiuga ironekana ta irongoreirie kuhaura atungati a arwaru nĩguo mathame mwena ũcio kũrĩa augĩte nĩ arĩ bata wa ũgitĩri kũgacĩrithio mwena ũcio. We feel that probably the motive is to scare the healthcare staff so that they move out of there and so that our people in the Kerio Valley suffer. We feel that these banditry, we no longer want to call it banditry because it's no longer about animals. It's now terrorism. And we don't know what this government is doing. Tharĩkĩra ici ihanĩkĩte thikũ 14 kuma rĩrĩa abitha a KDF mambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhũrana na aici a mahiũ thĩinĩ wa kaunti 6 cia rũgongo rwa Rift Valley. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.